Good, thengio. Tũgathiĩ na mbere na ndereti tuna Mheshimiwa Anthony Kiai, kana High Flyer, nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ gũkũria gĩkĩ onakorwo hihi itigũkoniĩ mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩa ngirigaca, no ũrĩ ta mũtongoria wa rũĩ arĩ ũndũ arenda kũmenya wa rũĩ umĩte harĩa Kaheti, iria rĩgũragwo ta rũhiũ rũtuĩku kũu, no rĩakinya Nairobi rĩendagio ta thahabu. Rĩu nĩ marenda kũrorerwo mũno maũndũ megiĩ barabara ya Kaheti gũthiĩ Mũkũrũ-inĩ na ũhoro wa bei cia indo ta Iria. icio nacio. Kenya mbĩrĩrie na iria. Ndĩmere iria nĩ tũraria na management ya Wakulima tondũ nĩ njĩrĩtwo iria rĩtiragũrwo wega, no ona ngĩaragia na Wakulima nĩ njũĩ he maũndũ merĩ matũmaga iria rĩa Mũkũrũ-inĩ rĩkorwo rĩna rĩkĩgũrwo ũguo, tondũ wa mbere tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo coolers, koguo iria rĩu rĩgũragwo o rũcinĩ o rũcinĩ, rĩthiaga kũgũrwo na ngari rĩgeterera andũ moke makarehe mathiĩ harĩa hangĩ. Ũguo harĩ cost ya kũrehe iria rĩu nginya Mũkũrũ-inĩ rĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Namba 2, no wega ndirikanie mũthuri ũcio waria ũguo atĩ Ĩtagwo wa rũĩ. Wakulima nĩ rũni ĩhetwo nĩgetha ĩhote kũrehe macini icio cia gũthondeka iria, gũkorwo ĩgĩthondeka yogurt, na harĩ o gathirĩ karakorwo gakĩrĩhwo. Ũguo he maũndũ maingĩ mũno maroragwo nĩgetha iria rĩu riume ũguo rĩrauma. Na ndĩmwĩre atĩ hena mwĩhoko tondũ Wakulima nĩ ĩrongerera unit ĩngĩ ya UHT. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ njũĩ iria nĩ rĩgũthiĩ rĩgũrĩtwo wega. Kĩrĩa ndingĩra mũthuri ũcio nĩ atĩrĩrĩ, no rĩkorwo rĩtiragũrwo ũrĩa arenda, no rĩtirakĩgũrwo ũru ta rũhiũ rũtuĩku. Ũgauga aca, rĩtiragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Nĩ ndongerera rũhiũ rũtuĩku, nĩ ndekĩra ngotoko. Harĩ ũhoro wa Na kĩũria wa kĩngĩ barabara nacio. ĩyo ya Kaheti rĩ, barabara ya Kaheti nĩ ĩmwe ya iria tũtanyĩte mĩaka 5 ĩgĩthira nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo, no harĩ ihinda rĩrĩ rĩ, reke ndĩmwĩre atĩ nĩ ĩrekĩrwo maramu, na maramu nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte gwĩkĩrwo by mweri wa gatandatũ kuma Mũkũrũ-inĩ nginya Kaheti. Nĩ njũĩ nĩ njũru mũno, no nĩ ĩgũkorwo yekĩrwo maramu na ĩkorwo ĩrĩ njega, koguo ndagate mwĩhoko na nĩ tũkĩte. Ĩni. Good. He health center ĩtagwo Karaba. Ĩ, nĩ ndĩmĩũĩ mũno. O Karaba. Ĩgĩkorwo. Rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ, nĩ twerirwo nĩ tũkũreherwo x-ray machine na itirĩ cioka, na nyũmba nĩ yarĩkire. Nĩ wagĩrĩirwo gũtwara macini ici? Nĩ county government, nĩ governor, na nĩ ndĩraria na governor tondũ ona igũrũ rĩa Karaba gũkorwo ĩrĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ, nĩ tũrenda nginya ĩtige gwĩtwo dispensary, ĩtwo health center. Koguo macini icio ikĩrehwo no ĩgũkorwo nayo ĩkĩambambatĩrio ndaraca nĩgetha ĩtuĩke health center. Koguo macini nĩ ĩgũtindĩka kwa governor menye nĩkĩ gĩtũmĩte kwame. Ĩĩ. Nĩwekire atĩ twarĩ kambĩni ciathira na wathurwo na mwaingĩra rĩu bunge mwanjia wĩra rĩ, of course nĩ wakĩgĩre na wabici yaku na gũkĩruta wĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ warorire ũkĩhe andũ arĩa waheire wĩra, ũkĩgeria gũcokia kĩũria kĩa mũndũ ũretwo Ann Mũkũrũ-inĩ? Twarorire andũ arĩa me wabici gwitũ Mũkũrũ-inĩ rĩ, twamarorire kũringana na kũrĩa maumĩte na tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ matukanĩte athuri na atumia, andũ ethĩ, airĩtu na anake, na still andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ũguo wabici itũ no ũngĩingĩra ũmũthĩ ũyũ ĩkoragwo ĩtukanĩte andũ. Twamarorire atĩa? Kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ aroka kũruta, qualifications na kũrĩa umĩte. Ĩkoragwo wabici itũ nĩ ũthiũ wa Mũkũrũ-inĩ. Ĩĩ. Good. No wage gũkenia andũ othe tondũ nacio rĩu akorwo nĩ nafasi iria ciĩkuo rĩ cikĩrĩ nini na andũ nĩ aingĩ, no ũngĩingĩra rĩ, wabici ĩyo ĩna mũndũ kuma o wodi o wodi o wodi. Thank you. Mbeca ici cia andũ akũrũ rĩ, nĩ cia national government? Ĩĩ. Haya, koguo wĩ hau tondũ wĩ national government. Ĩ hau. Rĩu magi rĩ, magi haha hetagwo Icamara, na ndeciria Icamara nĩkuo gwa kata wa Inooro FM. Magi arauga maitũ wake na mĩaka 85 no ona gatururu ndarĩ ona. Nĩ harĩ kamĩtĩ tũrambĩrĩria ĩtagwo welfare hamwe na woman rep wa Nyĩrĩ o kana women rep othe a bũrũri ũyũ, tondũ nĩo mahetwo wabici ĩyo manyitanĩre na MP, na kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria maũndũ macio ma ũkũrũ. Koguo nĩ tũramba wona yakorwo ĩkĩambia kũruta wĩra, na nĩ ĩkwambia kũruta wĩra mweri ũyũ wa kana, nĩ tũkwambĩrĩria kwambĩrĩria Kuoya marĩtwa ma andũ arĩa akũrũ othe a mũkũrũ-inĩ nĩgetha tũmenye nũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo na nũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo. Mheshimiwa ũraria ma kwĩ kwaria ma na ciathanya na andũ makĩ nĩ njũragĩtie ngĩciũria we wĩna ũma mũingĩ mũno. Ndĩna ũma tondũ nĩ njũĩ andũ a mũkũrũ-inĩ ndamerire I will deliver na nĩguo ngwĩka. Haya rĩu rĩ we atĩ ndamaka atĩ he kambuni ĩmwe kũu mũkũrũ-inĩ ĩkoragwo ya andũ atano ndikwenda kwamba kũmĩtangatha nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ ngũgĩbatara gũtuĩria matigathitange no ndarerwo na SMS atĩ kambuni ĩyo hiyo hiyo kampuni hiyo nĩ ya andũ acio ti ya mũingĩ wa mũkũrũ-inĩ. Nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ngũkuonia tondũ twamĩgweta rĩ tota kũrehe tũtikwenda ningĩ thigi no nĩ ngũgĩtuĩria no gwatuĩka nĩ ya andũ acio atano. Maoni maku nĩ marĩkũ ma debate ĩno ya ceremonial president na powerful prime minister? Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ president without powers nĩ Irũngũ wa Kogĩ. Irũngũ wa Kogĩ thengio no nda ndikũrekereria kĩũria kĩu ũguo handĩkĩte. Ceremonial president rĩ twĩna katiba tũrahĩtũkirie oro rĩu mĩaka ica ikuhĩ gĩtiguo tũtingĩcenjia ningĩ katiba tuge nĩ tũkwenda ũndũ ũngĩ aca. Koguo rĩ na nĩ wega njuge atĩ mũndũ ũcio ũrarehire debate ĩyo ndanamĩrehe nĩ ũndũ wa andũ a Jubilee, ararehire nĩ ũndũ wake we mwenyewe. Na itua ritũ nĩ atĩrĩrĩ ũguo katiba ĩhana rĩ ũhoro-inĩ wa presidency rĩ nĩ njega na ndĩagĩrĩirwo gũcenjio nĩ ũndũ wake. President ũtarĩ na hinya rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gũkorwo nake kana tiguo. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ hakwa ũguo ĩhana katiba nĩ yagĩrĩire na debate ĩyo nayo yoka rĩ kũrĩa bunge rĩ ngakorwo ndĩ ũmwe kũmĩbinga. Haya nĩ wagĩthio nĩ gĩcinga kuma Gakĩndũ arauga nĩ ũmũthikagĩrĩria andũ nĩ woyagĩra andũ thimũ ciao nginya ona arĩa magũbingaga we ndũkorwo na ũru na mũndũ waugire andũ manyitane make mũkũrũ-inĩ. Gĩcinga kuma Gakĩndũ arauga we are proud. Ũcio ũngĩ nĩ Cecilia kuma Gĩkondi nĩ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragweta ma gũkũria mũkũrũ-inĩ itũ. Haya ũcio ũngĩ nake nĩ Wangarĩ kuma Ũthaya no ahikĩte mũkũrũ-inĩ. Ũnjĩrire kuma mũkũrũ-inĩ gũthiĩ Ũthaya no rũĩ mũndũ aringa no rũĩ. Ningĩ mũkũrũ-inĩ kwĩna anake athaka na ega nĩkĩo ũraigua mararinga magoka kũhika gwitũ. No mũkũrũ-inĩ? Anake nĩ arũngarũ aya makahika mũkũrũ-inĩ. Anake nĩ arũngarũ mũkũrũ-inĩ. Ũguo tũmakatetea mũno. Rĩu rĩ agakiuga atĩa? Akauga atĩ we akĩhikĩte kwanyu but barabara ya kuma mũkũrũ-inĩ hospital to Duma Coffee Factory nĩ mwe iria ũgwetete? Ĩĩ harĩ barabara icio rĩ kuma mũkũrũ-inĩ gũthiĩ Duma nĩ ĩrekĩrwo maramu ica ikuhĩ by mweri wa gatandatũ nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo maramu njega. No reke ndĩmwĩre barabara ciambaga kũhĩtũkio kũringana na ũrĩa ciclassifyĩtwo nĩ thirikari. Ũguo barabara ĩrĩa ĩclassifyĩtwo nĩ thirikari rĩ nĩ kuma Karigono gũthiĩ Kabuta. Nayo ĩngĩamba ĩgĩthondekwo rĩ no nyende ndĩmwĩre atĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩka kĩndũ gĩtagwo appraisal getha kabarabara kau ga kilomita kĩndũ 4 ga kuma Gĩkondi kũringa mũkũrũ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo barabara ĩrekĩrwo rami rĩ nako gatuĩke considered. Koguo ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩ gatarĩtwo harĩ barabara icio tũrathondeka no yambĩrĩria gũthondekwo rĩ nĩ tũrĩa tũgeka nĩgetha onaho hekĩrwo rami. Reke tũrĩkie na kĩũria gĩa Charles Wambũgũ wa Kogĩ kuma Gacirĩro. Charles Wambũgũ wa Kogĩ kuma Gacirĩro Geithĩka ũroria ũrĩa mũrenda mũno kũrorerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa tondũ nĩ tuonete nĩ gateire bata biũ nĩ tũthondekerwo kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kĩendagio ga kuma mũkũrũ-inĩ. Nĩ agĩthiĩ na mbere na gwĩtarĩria ũhoro wa iria no icio nĩ twagĩkorwo twakĩaria. Kahũa nĩko gathomithĩtie na nĩ njũĩ bata wa kahũa na kahũa kena maũndũ maingĩ tondũ nĩ karĩ siasa mũno. Kĩrĩa bwana Kang'ethe kũngĩkorwo atĩ kahũa kiro ĩmwe gakĩendio Nairobi nĩ karauma kĩndũ ciringi 400 na mũrĩmi arakinyĩrwo nĩ ciringi 10 ta rĩu mararĩhirwo na ciringi 10 nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. No nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ haha gatagatĩ nĩ harĩ broker nyingĩ mũno nginya thirikari ĩrĩ oho na tondũ twĩna CS wa agriculture wĩtagwo Bwana Kĩonjũrĩrĩ. Macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ndĩrenda tũmũtwarĩre tũrĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ, nĩgetha arore kahũa na njĩra nena nene. Koguo marĩa magwĩkĩka thutha ũcio rĩ, ndikwenda kũmwĩra nĩ marĩkũ, no ũhoro wa kahũa na mateta na makaya ma kahũa nĩ tũmathikĩrĩirie, na tondũ nĩ kaũndũ onako kahutagia ngoro, nĩ njũĩ nĩ ngũrũmanĩrĩra na kahũa, no ndikwenda kũmwĩra atĩ hihi harĩ maumĩrĩra mahana ũũ kana ũũ ũngĩ, no nĩ tũkũgeria na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota. Thank you mwesha. Thank you sana. mũno. Kana wĩna ũndũ wa mũico ũkwenda gũtiga wĩra andũ? Ĩĩ, nĩ wega njĩre andũ a Mũkũrũ-inĩ atĩ ta rĩu nĩ tũraikara ũguo twaigua maũndũ ta macio tũrenda gwĩka, ũgagĩkora kũrĩ andũ makwenda gũikia ciugo itarĩ njega. Nĩ ngwĩra andũ a social media kaũndũ kamwe, ona ũngĩkorwo tũtiraiguithania rĩ, tiga gũtinda ũkĩnuma, njarĩria wega na nĩ ngũgũthikĩrĩria, marĩa ngũhota nĩ ngwĩka. Number 2, andũ arĩa twahotire handũ amwe ao no maragĩikia thũi, ndawa ĩno nĩ ndũrũ, no nĩ wega ndĩmere mĩaka 5 nĩ makũmĩnyua, no ndikwenda atĩ makorwo makĩnjikĩria mahiga. Ũkani tũikare thĩ tũcire, tondũ gũtinda ũkiuga atĩ mĩaka 5 ĩ hakuhĩ mũno ningĩ mũndute rĩ, mũngĩgĩtũra mũkĩrutaga andũ kũmaruta kũmaruta matiraruta wĩra rĩ, ndũke uge kaũndũ karĩa ũrenda wĩkĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo na kĩ reason ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarandutĩra wĩra, ndĩharĩirie kũrutĩra andũ a Mũkũrũ-inĩ othe wĩra, na ndirenda kũmenya umĩte kũ, ona ndirenda kũmenya waikĩirie ũkura, tondũ Mũkũrũ-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ndeho na njagĩrĩirwo gũtungatĩra andũ othe a Mũkũrũ-inĩ, na nĩ ngũmatungatĩra. Andũ a Mũkũrũ-inĩ, I will deliver. Thank you. Thank you mũno high flyer. Ũcio nĩ Mheshimiwa Anthony Kiai, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ. Na nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno andũ makĩnja ndĩmacarĩrie atongoria a kwao. Nĩ ndona ngĩrwo njarie woman rep wa Kiambu, nĩ ndona ngĩrwo njarie Mheshimiwa Wall Kalau David Njuguna wa Kiaraho, na no ndona ngĩrwo njarie nginya magavana moke nĩgetha mũmorie ciũria. Thank you mũno. Ithaa rĩa thaa 2 nĩ rĩakinya. General China Traditional Dancers mumĩte Mathĩra Nyĩrĩ, ũkai mũtũinĩre, na ndĩrerwo mwine rũrĩa rwa nĩkerũrwo ĩ nĩ ta goka mau wa kang'ethe ti ta gũkũ kumagwo.